Ungithie kinyuthi ukoraga na kinyuthi agakwenja tondu ucio ni uhigireirie horo wigie kwenjana. Ungithie kundu kwa mimera tucemanagia na muthu twitaga agronomy tondu ucio uhigireirie muno horo wigie maine kurora mimera na gutigira mimera ni yakare mega. Na ungikinya guo gwi thamaki ugacemaria na mutaramu wa thamaki uria utigagirira thamaki ni ciaheo irio wega ciikuria hacari cikurorwo na njira iriku. Na tondu akiri haha ri mutaramu tugeithie no twire ritwa riaku. Nditagwo Irimo. Yes. Na ni ndilaga na hatchery ya Karungu Farm. Niguo. Ni ndimareraga mwakinya thoko. Ta tutariria atiriri riria twagweta hatchery tondu muno riria mundu wirwo atiriri kwina hatchery andu ingi matimenyaga hatchery ni wira uriku ukoragwo ukirutirwo kuu thiini wa nyumba iyo. Hatchery tukiuga hatchery ri ni ku incubate matumbi niguo ma either tilapia kana catfish. Yes. Nigetha ma hatch tugetwana tukuhota kwendia tuthie thoko. Tariu muthenya umuthi ngiuka ri ndagukora wi very busy ukigeria gucagura kuoyania thamaki hari uguo ndoro-ini ta tutaririe wira uri mukurutaga hau ni uriku. Twi haria pondi-ini ri tukugeragia gu select atumia. Okay. Atumia tumahuthagira kuruta matumbi. Okay. Tuka fertilize manually. Thutha wa kuruta matumbi manyu kuma hari thamaki ino ya female ikuoya kahinda kaigana atia gutukania nigetha tuge riu ni ma fertilize time frame iyo ihana atia? Okay, fertilize ri twambiragirira tukaruta mint ya male igakorwo ready. Ihinda riri wa inject hormone ino ya mutumia ri ikaraga from 1 hour to 12 hours. Yes. Or 13 depending na climate. Rira kwi hot ri ni activitaga na ihenya. No uria kwina heho ri no gwe take time, so no it take from 11 to 13 hours. Riu wagirwo uga stripe na ihenya o uria ungihota ukamamira makaima mothe ugacoka ukoya mint iria uga fertilize. Na twiraga mundu ni wega gu fertilize o imwe ungihota ni undu wa gu save time. Tutaririe utheru wagirirwo gukorwo mukiurura na njira iriku? No nginya ukorwo wina utheru kindu kia mbere. Koguo hari urarutira matumbi no nginya ukorwo mbere ni ukuhathambitie hagathera. Indo iria urathambia urahuthira ri no nginya uci disinfect. Ira we mwenyewe withambe moko na uria ungi mugikorwo nake withambe moko na wihuthire foot bath kuruta germs nigetha ukifertilize haria ri ndukahe kindu fall in kirehe thina matumbi-ini. Hihi o njira ino twahuthira hindi iria twathondeka ka tura fertilize matumbi maya ma catfish no guo tukuhuthira gwakinyania ni thamaki ya tilapia? Tilapia ri tumiruta matumbi after 2 weeks. Okay. 2 to 3 weeks. Matumbi mayo ri ihachagira pod-ini. Riu before tuhachite ri ithu ni ithu turutaga tukahihinya kanua tukaruta matumbi nigetha tumatware kuria hatchery. Okay. Na mo meguikara around 1 to 3 days majie ku hatch. Hatchery ndikirekagwo andu othe makiingire. Ta tutaririe ni wira uriku ukoragwo kiendelea thiini wa hatchery na nyumba ino turona igwitwo hatchery wira wayo ukoragwo hi uriku? Nyumba ino hatchery ri ni endaga utheru we iguru. One thing waigira kwanjia murango-ini no nginya wambe withambe moko na urikie maguru mai-ini. Niguo. Urage germs iria woka nacio kumana kuu nja cia maguru na moko ni undu wa indo iria kuhutia kuu thiini ri no nginya nacio menyerere ku transport germ he matumbi mau kana he to fingerling. Niguo. Koguo no nginya wige utheru wa iguru. Kuu thiini waigira ri hena mwena wa catfish na wa tilapia. Niguo. System icio ciere itihanaine. Although ciere ni rahuthira recycling system but ciere itihanaine. Ya catfish ri ihuthagira either kakaban makonia ma gwithondekera kana tray. Niguo. Na yo tilapia ri ihuthagira jar. Jar yo niho tuikagia matumbi nigetha mai mathi na mbere na kumihura ihanete ina movement nigetha ihote ku hatch icoke iruge ithi kirai giki kingi nigetha na ithu tucoke riu tumi transport tumitware nursing. Niguo. Nursery kwanjia hau ri temperatures ni one thing. No nginya cikorwo ci kwanjia 27 to 30 degrees. Okay. Gukorwo na urugari ku aid growth. Undu ungi no nginya gukorwo wi gutheru ni undu wa germs na to bacteria tutu tunini turagaga thamaki. Third thing ni kuhe irio. Feeding yaku ni different na ya aya ndene grow-out. Acio ri ni mafidagwo regularly otorio he kana kanini irio maita maingi nigetha gakure na ihenya ka improve immunity ona thamaki no guo. Ugucihe recommended hours ni every 2 hours
na uko tuheaga every 2 hours. Okay. After every 2 hours uga feed, but tigo feed kiwango kinene, kaheagwo kamututu kanini tu. Okorwo ni ta catfish kana tilapia cigo ikara thiini wa nursing kana thiini wa natharĩ ino gwa kahinda kaigana ate nigetha tucirute tucitware fish pond kana tucitware thiini wa ona thiini wa demu. Tilapia ri tumeheaga around a month tukinas nursing ino very careful ni around a month. Hedio immunity yayo ni gukorwo ya boost kahote gukura na ihenya, na within this 1 month nituonaga ni gakura wega. That means ugioka thutha wa mweri umwe ri ndungiagaga fingerling gukua. Na yo catfish ri ni itikaga longer, itikaga around 2 months kumature na ithia na stages tondu he aria makura na ihenya ukira aria angi. Ruo na ku nursing no nginya wikare ugiseparataga. Nyumba ino gukorwo ina ndumari ni intentional kana hihi ni thitima gutari? Asa tikwaga gwakia thitima. Nyumba iyo igiakwo ina nduma uguo ri catfish ni nocturnal, ni kumaanisha ni endete nduma. Ona ngimirora pod-ini kana handu hangi ri ndendete utheri ithia kuhitha kuria rungu. Riu ku rungu nigetha ihote kuhithana nigetha ona ihote gukura na ihenya tondu utheri ni ume affect wa slow down rate yao ya gukura. Ona ungicirora utuku ni ukona imo active ukira muthenya undu wothe wina catfish. Ndienda tukorwo tugifeed thamaki ici na muno riria urakorwo gicihe irio tugucihe irio na njira iriku ko ni catfish kana onokorwo ni iria ci haria tilapia. I mean tilapia. Catfish na tilapia ri undu wa mbere irio ciao ni tofauti. Okay. Catfish ni ndida protein level iguru kira tilapia. Protein ino iteithagia ikure na ihenya na ni undu wa ku reduce still kuriana guku kwayo. Okay. Koguo irio cia tilapia tuguci feed depending na amount ya na mbere ya wina pod-ini ri uguo niguo umeishaga. Koguo ni he bata wa gucagurira mwena uria uri heagira irio thamaki na hihi gitumi kiugo niki? He bata muno tondu ugifeed thamaki ri ukoragwo ni ta interaction, hakorwo na kaundu karathi na mbere between we na thamaki. Hindi ino rame feed ri hindi yo niguo noticaga uyu muthi ndanokira tene ena kahora mai mau ri ti mega matinaimira kuria kana ni maria wega umuthi. Riu iyo interaction ri niyo ituma umenye thamaki yaku kana iraneneha kana ndiraneneha tondu riu wacifindira haha umuthi rucio thie haria uyu woka haha ri rucio akagia na confusion before akinyite haria ri ni aninirwo. Na riri kiuria gikiriu ni kia muico mai riria ndakora mahana nguo ino yakwa gakora me green ona nginya ndirona thamaki no irutire munithi iguru nigetha nyone hihi hau naho ri atia nigetha tumenyage mai maitu turimenya ri rurenda ruru riu ni twagirwo gucenjia mai kana turimenyaga ri. Mai riria matan green kwi green njega tuga fertile. Yes. Tukiuga fertile ni atiriri mai mau ri ni ragiria predator iguru yone kuria thi koguo ni kuhota kuikate kuhitha. Na me green no kwi green sato njega tiga dark green ni kuga atiriri mai mau ri ona oxygen yenyewe ndingitonya ku thini. Thank you muno. Asante sana mutaramu witu Catherine wa uhoro wigi thamaki kuma muci uyu wa Karungo Farm gututariria maingi megi urithia wa thamaki na muno makiria ona ningi gugutugwetera uhoro wigi hatchery kuni kuo thamaki cithia kurererwo kumania na hau toingira ginya nathari ya kuria thamaki thiaga o ginyagia ciingira thiini wa fish pond no tutaritie uhoro wigi thoko tutingiko turikitie nikio ndera tuingire haria twaranirie hamwe na murimi witu atwire atiriri thoko ya thamaki kihana atia tukahutia mutambo ucio turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu.